Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Moses Ole Kipes, arĩmi a ngano na Mbare kaunti-ini ya Narok nĩ makanĩte uge wa bengi nene muthi wa ira wa gũkorwo atĩ nĩ maratabania wonjoria wao makĩhũthĩra noti ngũrũ cia ngiri ĩmwe na njira nene. Rĩrĩ muthia wa noti cikũhũthĩrwo ũkuhĩrĩirie. Kulingana na hiyo ripoti, nafikiri wakulima wameshajua kwa wengi, ndio maana wanalipia ngano yao bank. Kipes agĩthiĩ na mbere kuuga nĩ magarũrĩire marĩhi mao kuma mbeca barivari na kwa ihinda rĩrĩ marahũthĩra marĩhi kũrĩ akaunti ciao cia bengi nĩguo gwĩthema kuobanĩrio nacio gũgĩkinyĩria tarĩki 30 mweri ũyũ. Kulingana na sasa na tarehe hili ambaye tunaelekea kwa siku hiyo, wengi sana wamejua. Kwa hivyo hata kama mkulima anaweza kuwa analipwa pesa yake huko, anateremsha pesa yake anaweka kwa account. Arĩmi aya makĩheana ũtheri ũyũ mathaa manini thutha wa mũrũgamĩrĩri mwene wa bengi nene Patrick Njoroge kũhithũra atĩ gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩonekete kũhũthĩra noti ici na njĩra nene gũgĩkũĩrwo nĩ ihenya rĩrĩho rĩa gũcithambia. So we've seen an influx of purchasers who are purchasing wheat, cash. And let's just say those transactions are quite concerned to us. Pesa ni kama inaelekea kuisha. Siku hizi pesa tunawekewa bank. Tunawekewa bank, unakuta mkulima anakupea account number, unawekewa bank. Karibu wiki mbili zilizopita wakulima wanakataa hiyo pesa. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie thirikari kũramata mathogora ma ngano na njĩra ya kũnyihia thogora wa thumu ya fertilizer na oho gũthondeka barabara iria ihũthĩkaga kũruta ngano na Mbare mĩgũnda-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Mau wa Mwangi.